Uteti wa kieleweke na tangatanga ndukuhwaga watira thutha wa atongoria tangatanga guthie na mbere gukonywo mathagu na gutunyukithio imwe cia itura iria makoretwo manyitireire mbunge-ini. Umuthi uria urari muikariri giti wa kiama gia atumia atongoria mbunge-ini KEWOPA wa Ngirichi akionio murango na giturwa giake kianengerwo murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Gathoni Wamuchoma ni gukorwo na nini eri Rosabuyi uria ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Githumo undu umwe na seneta wa guthukio Millicent Omanga. Kwoguo wira uria nguruta wa BBI ni gutigirira ni ndatongoria atumia ya KEWOPA nigetha tugie na mieke ati haria hothe hegukorwo hena mundurume tutigirira ni hagia na mutumia no korwo ti mutumia ni hagia na mundurume nigetha uhoro uyu wa gender kuigananio ukorwo ukirorwo thiini wa Kenya kuringana na uria gatiba gaitu koigite. Muthenya muthi twage na ugaruruku wa kweheria Purity Ngirichi kuma giti-ini na twahe mutumia witwa Gathoni Wamuchoma ati tondu wa kiundu kia mundu binafsi no ni tondu wa utongoria ukoretwo wiho. Kuringana na amwe atongoria atumia aria twaraneirie nao Wangui ndakoretwo na wigiririki wira-ini wake na nikio ruru rwake rukoretwo rugayukanite na njira nene. Kiama giki hinda-ini riri turari na utongoria wa Purity ni rakorirwo turi na mageca maingi muno nginya twikinya handu tukigayana atumia no muririkane twari na kiama getagwo Embrace na Inua Mama na atumia magituika no makinya handu platform-ini makarugama magokanirira. Ona kuri uguo kuhitukira ndumiriri iria tumirwo nyumba-ini cia mohoro Wangui nereganire na mogaruruku maya guku akiuga kwamurithio gwake gutinatwarithio na mbere na njira iria yagiriire naho mucemanio uria gwetanitwo umuthi uretanirwo na kimenyano. Twarehe utongoria mweru na tworia Wamuchoma akioya giti atigirire wa mbere ona atumia acio matuma ku muthenya wa umuthi atumia acio makorwo makirehwo hamwe andu mohanire andu marute wira hamwe. Undu uyu riu ukioneka kwihiriria ndugamano iria ikoretwo ho na njatukano ya kiuteti gatagati ga kieleweke na tangatanga mogaruruku maya mothe makinyitithanio na uteti wa BBI uria utanyitwo kuhiuhia ituge ica ikuhi. Twina murigo munene wa BBI nie tanie ndramaka kuigwa women representative higite kiuga hota gukorwo gitwarwo ni BBI Senate na uthuragwo mundurume na mutumia koguo kuhota gukorwo na gutiri na women rep thiini wa mbunge no nginya twikare tuturia icio ni benefit cia atumia ni gains kana hihi ni gukorwo tugite tugikinya hindi ya BBI no nginya mugambo wa atumia wiguike. Atongoria tangatanga na aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto makoretwo mathiururukiirio ni mathina kiodorita amwe o makionio murango utongoria-ini uria manyitireire mbunge-ini na mogaruruku makiria mari njira. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ritwa riakwa ni Ngari wa Kamau.